Aya, mwathani agocwo. Mwena ũyũ mwathani agocwo. Hapa Bwana asifiwe. Na mwena ũcio harĩa nĩ ndona itonga ciakwa ndikwaria mũno. Eh, ndirarũgama. Eh, ni ndirarũgama. Kwenda tũkoine karwĩmbo kanini nyone kana nĩ mũkoĩ nĩguo. Tũine atumia mwĩ thayũ. Maitũ ngeithia. Kajim nona mũtumia ũcio gĩtambaya kĩu nĩ kĩa Europe. Njuĩrĩ agathondekera South Africa, macicio nĩ ma Singapore, mwĩrĩ tu noguo wa gũkũ. Mwathani agocwo. Haya, niĩ ngetwo Steve wa Ũrirũ wa Wendo every Wednesday. Tũcemanagia hau nĩ niĩ mũthuri wa Mũmbi, gatumia karĩa kendia mũno Nairobi ĩno. Nĩ mũkoĩ atumia? Na Ngai amwĩkage maũndũ mega nĩ gũtuonaga twĩ ibindi-inĩ icio nĩguo mũgatũma tũgathondekaga ciringi. Ngwendaga kuga nĩguo nduĩke mũmemerekia kana presenter Mũndũ ũrĩa wa recognize nĩ mũirĩtu wĩtagwo Rosemary Karĩ. Karĩ, thengio mũno. Nĩwe wanyonire akĩra itonga, nĩ nyonaga kamwana kataga handũ and we can work together. Koguo niĩ ngĩnyiha mũno ngĩthiĩ na Mr. Jeremiah nĩwe wandĩhaga mbeca nyingĩ mũno kũu. Koguo mwathani arokũhandĩra mbembe ndaganu nĩ gwa kũrekia mboco mũnene. Thengio mũno mũno. Koguo mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ona ũguo tũkire. Na Karĩ thengio nĩ gũka kũgĩra irathimo cia aciari. Na tũgũcemania hau hangĩ. Nawe Kajim, thengio nĩ gũkorwo wĩ mũrata. Asante. Nĩ ngũgĩkorwo ndinoka nĩ ũngĩandia mbũri. Yes. Mwathani akũrathime na rũciũ twĩ hamwe bado. Sunday. Sasawa. Oh, nĩ Sunday. Yawe rũciũ. Haya tũine kamwe ga kĩgoco. Ah, nĩ rũciũ rũu rũngĩ. Rũciũ. Ngakorwo Dubai. Rũciũ Sunday. Sawa. Reke ndĩmũine kamwe nĩguo. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kwĩ Ngai igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ndikũina mũno nĩ njũĩ haha hena maguta. Thank you mũno. God bless you all. Asante. Ndũre Steve rũĩ rwega.